tucanjamuke na tuone kana tuone ni njatagwo Girandethi muthoni wa Njoroge. Good morning. Good morning, Omaka. Good morning. Morning to ya. Oiga, good morning. Yes. Good morning. Utajua nilikuwa kwa dentist. No kwaria mari. Okay, ni maga maku ndio ndona memoru. Ndikani undu ni. Ndaiguira mzima akienda kwaria ta mwana na nyona mzima ni mundu mugima muno na ndi muhete gitio muno ati kaite kinyaga. Ndamuiguire. Goko ciana tungitu gutarari. Wahianyu. Mzima. Gathuke. Gathuke kwanja. Ajiko agure. Ciana wana. Na kamurecu wana uria koragwo naguo. Ciana wana. Mena makagari. Nungiona andu magithii uguo. Atugaicira mundu ucio no mutigire irio. Agotiga mwana uguo. Yes. Ndaiguire akiuga uguo no ni turagwa atiriri ni ndagitari witagwo Dr. Irongo the dentist. Yes. No nginya tugathie tugacekwo magego. Neguo. Atondu marare maburi no nginya ngaiganira. Ndirathire implant and laser clinic. Wow. Igiri. Ndekwo muthuri wetagwo bleach. Ndirabulichwo magego. Tutiga ko bleach uthio. Tuka bleach magego. Wow. Ndi height. Niki. Agaga ko makwario wagai. Alafu ugacoka gekira t-shirt yeho. Ndiratheka ngono ri garego cia bebe. Wana wega reke twari uhorama. Yes. Okay. Muso uga akire hau muso. Ni kweli ama si kweli? Unaona aje? Yega. Uratindire ateira. Ndiratindire wega. Ona ithuĩ nĩtũratindire wega. Nĩ mũrathire mathiko. Tũrathi tũranyitirĩra dada wĩtagwo Maria. Yes. Mũgai. Yes. Kũrĩa kwao Gacika. Twanathiĩ kuo kũrĩa nyama. Rĩu kwĩragwo mũrata nĩ hĩndĩ kwĩthĩna na gũtarĩ. Nĩguo. Koguo tũrathi tũramanyitĩrĩra. Yes. Makĩhurukia mwanake mũnini mũno Sergeant. 37 years old. Mũgai. Na tũrera Ngai ma. Yes. Tondũ Ngai harĩa kĩrĩkanĩro nĩ tũiguana na tũgekĩra ũhoro wa 70. Yes. Nama ikuũ cia andũ anini Ngai tũgitĩre mũno. Mũrekire wega. Mwanake ũcio ndarakuĩra na kũrĩa Al-Shabaab makoragwo Somalia na njiguani kwagĩrire. Aratũraga Congo. Yes. Kũrakorwo kwĩna outbreak ya malaria. Ndacoka ndererwo nĩ Mũngai tondũ ena kũhe Mũngai ũngĩ rĩu tofauti. Na aranjĩra nĩ aingĩ mũno kũu. Nĩ kũhurũkĩte andũ ta 6 nĩ malaria. No makorwo gĩthaka. Ona KDF na mũborithi wothe. Moka mũheaga gĩtĩo. Na makauma thayũ. Mahete ngima. Mahetere ciana. Mwanake ũcio Ngai nĩ aramũhurũkirie. Tũkauga Ngai amũhurũkie kĩhurũko gĩtathiraga. Na mũtumia ũcio ũratigirwo. Na kana kau kamwe. Ngai nĩ arĩ ũkaga gũkũrora. Ngai nĩ arĩ maroraga all the time. Yes. Na family yothe theraja Mũngai. Yes. Maria. Nĩguo. Chia wa kũrĩa CAK. Yes. Tukamahe pole citũ mũno. Yes. No nĩ njohoro cio nĩ ũrakĩmahutirie mũno no Ngai nĩ akũmahe thayũ. Very good. Koguo nĩ ndĩratũmire ngeithi, ndĩratũmwo ngeithi cia kuma Gacika. Ndĩratũmwo ngeithi cia kuma Kĩganjo. Nĩ ndamũkĩra. Ĩyo nĩ Gatũndũ South. Nĩ ndamũkĩra. Twacoka tũrarĩa mbaru handũ hetagwo Titanic. Wow. Tũrathiĩ atũmenyereire tondũ njigua ngari nĩ iribacaga. Hau Titanic nĩ ndĩkũhe rũgano rwao. Tũratwarwo nĩ Gĩtaũ Brown. Araorganize ũguo nĩ amenyire maũndũ ma gũikara ũguo ta mũndũ ũramenya ũrĩa areka. Na hatirĩ ũngĩkona mũndũ wothe thĩinĩ wa andũ agĩtua nĩo ĩrĩ. Hatirĩ. Aca reke tũmũhe mũtĩ. Ira nĩ arahĩtũkire kanyama kega gakũkũ kega ndĩratũmwo ngeithi na ndĩragĩcoka ndĩragĩkorwo ndĩna mũthenya mwega. Asanti. Na tũrakĩhurũka o wega. Nĩ ndĩrakuonire wĩ mbere ya mbirarũ ũhorerete ndĩramenya ici mbirarũ ingĩmenya nũyũ wĩ mbere. Cirathiĩ na karuru. Ngai ici ingĩmenya ehorithĩtie ũguo. Nĩ tũrakĩrĩ na mũtungatĩri kĩengei. Pastor Ben, God bless you so much. All right. Nĩ aranyumagaririe na arahe lift tondũ Ngai nĩ amũteithĩtie gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ aragũrire macini rĩu arakĩngua. Na nĩ ndĩramenya ona ni triple S nĩ ngũcitirania. Acia cirikari nĩ mekũrĩranga. Mathiĩte wega. Kanitha gĩkarũma wega piũ yakwo wega na mahiga rĩ wataria. No nĩ wĩra wa Ngai. Thirikari hĩndĩ yothe rĩ ithuĩ no igua na mĩgate nĩ yakinya 100. Nĩ ambata. Nĩ ambata mĩgate. Ya mũgate. Nĩ nginyu 100. Rĩu ĩgacoka ningĩ harũrũke nĩgetha tũthurane nĩguo gũthiaga. No gũtuĩkaga atĩrĩrĩ na evangelist wa Ngũnjiri nĩ anjĩraga ũngĩ invest na Ngai ndũngĩrĩra. Nĩguo. Anyita. That is it. Ũngĩ invest na Jesu wĩzilia. Koguo kĩngei ndũkarĩra. Koguo ndũkarĩra nacio mara invest na Jesu matingĩrĩra. Otherwise tuko muzima nĩ aragũtwarithiri wega. Niĩ twatigana nawe rĩ ngĩgĩthiĩ
Nie twakija kore ari. Kai wa muzima Maria Monica. Nie twatiga nawe. Muzima yaragirwo. Ndakuhurira thimu. Twathie ri. Ndakinya gwakwa. No ira ni murathire wega. Twakinya nie ndakinya gwakwa ri. Ndahingũrĩrwo gate. Nĩ harakiruka gate ka mabati. Nĩ handa. Atũgĩtiga. Nĩ tũracoka tũrerwo. Wai nĩ tũretwo. Now we're very smart. Thanks. You're looking very smart. Hi, thank God. Nagakobia ka muithiramu. Thank you. Igera Facebook wone ũrĩa mũgake smart. Very smart. Nĩ ndĩraugire ngũnyie ngwĩgerekania nawe. Tick. Kabanga haraganĩra mbere. I love. Me too, I love. Na ndũranjĩra ndĩ smart. Ngiugire magego marahana na t-shirt. No ndĩ na stress. Arabu wake. Nĩ DSTV. Wamba tv. Onakorwo nĩ kũndĩa. Kũnjĩra njĩkĩre t-shirt ya Man U. Ero ni Arsenal. Fly Emirates. Fly Emirates ni ni. Fly Emirates ikoragwo Arsenal. Njĩkĩrĩte Arsenal. Ira iyo ngadari anga neriku. O wekera ciothe nginya Chelsea. Ndacoka ndaririkana mwana wakwa Adrian. Kwĩragwo atĩrĩrĩ. Ona ithu ti kwenda atĩ twendete gũkorwo tũkĩcereneka gũkũ. Ona menda njĩkĩre Liverpool nĩgwĩkĩra. Bata waku kununge gĩtũngũrũ. Waririkana mwana. Ĩma. Cio no tũma ndigakome nja. Na ndigakome kwene. Ĩma. No mwaka ũyũ nĩ ngũkoma kwa Jackie. Yes. Na ngome kwa amũkĩra witũ. Tamaka ndirĩ ndakoma kwene. Gwitũ na tũtingĩkuonera handũ. Nĩguo njigua airĩtu makiunĩka gũkoma kwene. Gwitũ no mũrũgamire na rihanda harĩa gate-inĩ. Kwene kũrĩa ndĩrĩ ndakoma. Nĩ kwa Roja. Nĩguo. For sure. Uira wa Ngai. Na kaĩ we ukirorwo ri mundu agĩkũrora na mbica ri. Ndire ndakoma kwene. No mwaka ũyũ nĩ ngũrara kwa Jackie ndĩraiguire nĩ aragũrire rũrũmũ mwerũ wa Ryan tondũ e cukuru. Jackie. Na kwa nyina wa mũkĩra witũ. Kũu tu. Ko tangĩthi kwene ũgerie hanini. Geria no ngo nĩ mũtungatĩri. Aca. Ndũkwenda. Geria kama mũrare kesha. Ũkarĩrwo gĩtĩ-inĩ. Na kũrĩa ndeciragia nĩ ngakoma kwene nĩ kwa Itha Adrian. Ikora nĩ happy marĩ. Ngai. Ate orainoka. Twatiga. Ndare mwana. Utuwaine twaigua twĩtĩtwo. No mũndũ no. Wa mebati. Haya, andũ nĩ gũkusanywo. Nĩ kũgĩte na ũhoro tũhoere bũrũri ũkai tũgĩa na kesha. Mũgatawe na goro. Ngai nĩ ndiroĩ nĩ ũrambatire. Rihanda ramba nyita guoko. Anjĩta kando. Nĩ mũũgĩ mũno. Nĩ mũthuri. Papa. Sasa mnaitwa wako twende makesha. Hii makesha kusema ukweli tunaitwa. Wewe uangalie kwa macho tu uchungushe, kwa uangalie uone. Hapa kuna ushakahora unaendelea. Wewe uoni unatoa hao watu na si kwa upaya. Na sio masengenyo. Na si masengenyo. Na siongei maneno ya mtu. Na hata usiambie mtu, usiambie kwa mtu. Hii ni yetu. Hii ni yetu na ingawaje nimeambia tu ule wa kwanza. Sasa unachua yako ameambia nani? Ule nyumba namba 2. Unachua hao watu wanaanzaga hivi. Unasikia mtu ameanzako kanaanza kakesha. Mara unasikia atutoshei tunapigia watu kelele, tutafute mahali kuna kilabu. Unasikia mahali tunaenda kuabudu Mungu, mchana ni kanisa, usiku ni roaching ni roaching na pa. Mnatoka hapo papa, mnaambiwa sasa tutafute kiwanja. Ruthe na dareda muhoe kana what's the problem? Ni ano nilie mundu reikagia maitho mbere. Aranjira atiriri. O muthuri ikaire thi. Honaga haraya. Ukira ihe china ho. Tutambi wako mchungaji tununue kanisa. Hiyo kanisa athie thauti ithe. Hiyo kanisa taito titi taandiko na. Sitaandiko huwa mefat. Na hakuna mtu mwingine nimeambia. Na si hakuna mtu mwingine nimeambia. Alafu hiyo China simwana. Sasa ni isipokuwa wewe na nyumba namba 2 na usiambie mtu. Hii mna pepo ufara, hii ushakahora. Mtaenda hivyo? China kanisa mtaambiwa pastor atasema hii ministry ni ya nani imeandikwa China ya nani. No morokerio muhoere no urahoyagirwo. Turaiwa ati ni wega andu makagĩa ngwatanĩro ĩmwe. Nĩguo amebatia raugaga. Na Kabaũrũ akiuga atĩrĩ ngwatanĩro ya matarĩ itherũ. Rĩu tũrambagia gwĩtũngwa. Rekei tũhoe. No kwĩna regani. Rĩu tũrendiretwo kando. Kujaka papa. Na hakuna mtu ameambia. Hakuna mtu hii hata usiambie kwa mtu. Niona angecoka kwĩrwo. Ni nani mwingine nimeambia? Nyumba namba 2.
Nyinyi mnaonekanako mnafikiriaga kitoko. Uoni ni ushakahola tumumeanza. Sasa mtaenda hako hivyo, muambiwa watu wa shirika wamekuwa wengi, kesho muambiwa tukomboe kanyumba. Hii shamba itaandikwa nani? China itaandikwa Wamefat. Hiyo itakuwa mmemnunulia shamba. No gado merore. Todo kila ndĩrona. Ena idea. Twambagia ukaigua atirere tucemanie kuna. Tucemanie kuna. Rere ukaigua ati tugure hema. Tutiriganira andu a Ngai. No acirika matietekeretio kurio title. Kumbe hii title ni ya Wamefat. Kwa hivyo wakati kanisa itaharagana atajenga lodging. Atachenga manyumba ya korofa, mwacho hivi tu mmekaa kama kondo. Oh my goodness. Yeah. Karibu sana. Asante sana. Nitwakomisire no Ngai ni mwega. Karibu. Thank you. More than maito. Na handu ndari kinyuthi. Nderugeithia baby top. Ndageitheka. Kamau Wakangethe ri kana ngogoyo ri. Manogirio ni mecii. Mundu ndahota gukinderia kwao. Aranjira haro beautiful. Parlor iretwo fruit parlor. Kirigiti Kiambu. Listening to you. Na niko njoro ndirejero haha. Na matirenda guthikiriria mucii. Give them a shout out. Okay, nitwamuhe shout out. Fruit parlor. No cio murenja mumenya ni governor. Arihe 5,000 oe jeshi iguru. Nahurwo massage na ndakahurwo massage maingi ni akomaga. Thank you so much Fruit parlor at Kirigiti Kiambu. Ucio ni ambassador wito. Ucio ri. Nitokonia turia twendagia andu wa beberu-ini. Ucio ni amenyaga kuria ehete na iria njega. Na nima. Thank you muno governor. Yes. Na Ngai na mbere na gukurathima. Etagwo governor county number 48. Akiroria. Yepio. Akiroria. No amenye ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ twĩ gũkũ. Rĩu nĩ ithuĩ tũraria. Nĩ tũthiĩ thutha wa hema na General Gakugi. Thutha wa hema muthenya ũmũthĩ tuongoretio nĩ mũthuri wĩtagwo Kamau Wakangethe, mena mũthuri wĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Fruit parlor Kirigiti. Me bũrũri wa Venezuela. Venezuela. Mwe Fruit parlor Kirigiti. Coke wĩkĩre rĩrĩ. Professor Mang'ũrio. Professor Gisharu. Engineer Ngasha. Acio nĩ ega. Au nĩ manihega. Tukire Jimmy wa UN. Jimmy nĩ ehere. Na Maina wa Limuru. Kaba Maina. Maina wa Limuru. Hau nĩ hega. Very good. Very good. Hindi yothe ugutura muhuro uyu wa riwa tafadhali hena andu metutite tumitugo twihokiaria na mundu tha ciothe ni gukugutha na indo na ndararangira cati ya wikirite ni ahoite kigwa akigwa baby tafu no igwa ya Gakugi ni mamokai uguo tigara na mitugo yo tiga kugutha andu we nduri mu borithi andu kimarai tiga kwario kugutha Yuma hema ya General Gakugi.